gwa kamande wa kĩũi. Bye bye Gapusi, na ndenda tũthakĩre key ya G. Ndenda nguonie ga-solo na rhythm, solo ya rwĩmbo rũrũ na rhythm. Rĩu rĩ, angĩkorwo ũrahũthĩra, kaingĩ endaga ũhũthĩre kĩara gĩkĩ. So ũrona haha 14th fret, kauma 14 ũgoka 12, no kauma 15, sorry. Ũguo, so ke tũhũthĩre kĩara gĩkĩ, no menyeria kara gaka kanini. So ũguo, ũguo 15, gathaka string 2 hau 12 fret. Gathaka 3 o hau, alafu 2 haha. So na 12 na 10, alafu gathaka third string rĩ, ĩno nĩ third string ndĩrathaka haha, ndika nĩ kuoneka wega. Nacheza third string hapa, so natoka 15th fret hapa, alafu gathaka, alafu ganyita, gathaka 2 12th fret, 1 2 3, alafu 2 haha, alafu gasokera. So sorry. Two, haya, hiyo nĩ solo twathaka. Rĩu rhythm watu gũthaka rĩ, gathaka C, yambagia C, so gathaka down up up, wesi gathaka down up up, gathie G, gathaka 6 na 5, alafu 1, alafu 1 open. Gathaka 4, alafu 1 na 2. So C, G, 5 6 5 1, alafu 1 open. Ĩno ya D rĩ, no thake 4 na 3 rita rĩmwe, alafu 1 na 2. So gathaka 6 maita merĩ, ũgĩthaka G rĩu, so toma C, gathaka, so gathaka ta 6 maita merĩ, alafu 5 1 na 2. So tũrathiĩ C,
gakwa, nyau kanyau gakwa, nyau gapusi gakwa nĩgakuire. Ũguo, see? Ũguo. So watu combine rĩu na solo rĩ. Sorry. Sorry. Yes, miau kanyau gakwa no ũthake gĩthemba kĩu. Subscribe.